Nĩndakwaria mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa tũngĩrĩkia mwaka twĩ strong tũrĩ na hinya tũteithĩtio nĩ Ngai na ũrĩa ũhotani wa Ngai ũngĩthiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai arogocwo. Ndĩna ma na ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ athiĩte na mbere gũkũrĩithia, gũkũrora na gũkũmenya na atĩ ũhotani wake nĩ ũthiĩte na mbere kuonekana thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngũririkanie oro rĩngĩ atĩ Ngai witũ nĩ arĩkagia wĩra ũrĩa wothe ambĩrĩria na Ngai ndarĩ kĩndũ ateanagĩria. Ena mũbango nawe na ndagagũtiganĩria atarĩkĩtie mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Tũrarora ũrĩa Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ, ũrĩa augĩte ndarĩ hĩndĩ agatũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtirika. Na ira nĩ tũronire atĩ tũmbĩtwo twĩ na gĩtũmi, tũtiũmbirwo nĩgetha tũterere, tũiyũrĩrĩrie thĩ, aca, kana nĩgetha tũtaragwo twĩ part ya bũrũri mũna, twombirwo Ngai ena gĩtũmi. Hena wĩra Ngai enaguo wa mũtũrĩre angĩenda tũũrute, na tũngĩaga kũũruta, my brother na my sister, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũruta. Ũguo nĩ wega ũmenye atĩ we wĩ wa bata na wĩna itemi thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai, tondũ hena ũndũ Ngai akũmbire nĩgetha ũtuĩke wa kũwĩka na ũtuĩke wa kũũhingia. Ngai witũ angĩrogocwo. Amen. Nĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio mũthenya wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa maandĩko maraiga atĩ ona tũngĩgerera kũ, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ĩno nĩ important nĩgetha wĩogerete handũ haceke, wĩogerete handũ hena mathĩna, handũ hena nduma, handũ hena moritũ, ũmenye atĩ ona ũngĩgerera kũ, Ngai akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩyo nĩ assurance aheo nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Maandĩko. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43, mũnabii Isaia augĩte atĩrĩrĩ, mũrango wa 43 kuma mũraini wa kerĩ, rĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ rĩ, ũkĩhĩtũkĩra kuo rĩ, ndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Ona rĩrĩa ũkũringa njũĩ rĩ, itigagũtwara. Rĩrĩa ũkũgerera mwaki-inĩ rĩ, ndũgagũcina, ndũkarĩrĩmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. Nĩ Ngai ũrakwaciwa ũguo. Tondũ presence ya Ngai ĩrĩ hamwe nawe rĩ, na twaranaga nawe kũrĩa guothe ũkoragwo rĩ rĩ, arakwĩra ũkĩgera maĩ-inĩ, ũkĩgera njũĩ-inĩ, ũkĩgera mwaki-inĩ, kũrĩa guothe ũrĩkoragwo rĩ, Ngai arĩkoragwo arĩ hamwe nawe. Ona ũngĩhĩtũkĩra maũndũ-inĩ mahana atĩa, Ngai arakũhe assurance atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo ũrĩ wika, tondũ nĩwe mũgũteithia na nĩwe mũkũrũmbũiya, nĩ Ngai ũkũrũagĩrĩra na agakũhe ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ona ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra kũndũ kũhana ta kwĩna nduma, Ngai arĩ hamwe nawe. Ĩyo nĩyo assurance ĩrĩa aratũhe thĩinĩ wa kiugo gĩake. Maũndũ monekane ta me mega kana ta me mathũku, Ngai arĩ nawe. Maũndũ monekane ta me maritũ ona kana mahũthe, Ngai arĩkoragwo arĩ hamwe nawe. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũ assure atĩ ona ũrĩa maũndũ mangĩkorwo mahana, ndũka judge presence ya Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na ũrĩa maũndũ mahana kana ũrĩa maũndũ maikarĩte. The fact that kwĩna mathĩna kana kuonekana kwa mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ti kuga Ngai ndarĩ hamwe nawe, ti kuga Ngai nĩ agũtiganĩirie, ti kuga Ngai ndarĩ na mũbango nawe. Aca, ũngĩgera maĩ-inĩ, ũkĩgera mwaki-inĩ, ũkĩgera moritũ-inĩ marĩa mũtũrĩre ũngĩrehe, presence ya Ngai arĩ hamwe nawe. Na reke ngwĩre maũndũ macio mangĩrarĩ moru makĩria, tiga nĩ Ngai. Nĩ tha cia Ngai no tu wake ithiĩte na mbere gũkũgitĩra, ithiĩte na mbere gũkũriyĩra, na ũhotani wake ũgagũkinyia hau ũrĩ, my brother na my sister. Na nĩkĩo ngĩenda gũkũ assure atĩ no ũrĩkie mwaka ũyũ strong nĩ ũndũ wa kũmenya atĩrĩ gũtirĩ handũ ũhĩtũkĩire na gũtirĩ maũndũ ũtũnganĩte namo Ngai atarĩ part yamo. Gũtirĩ handũ ũkoretwo ũrĩ Ngai atarĩ hamwe nawe. Ũteithio wa Ngai nĩguo ũtongoretie na ũgakinya hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ũhotani ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku he wĩna ũhotani ũcio nĩ ũndũ wa Ngai. Kũrĩa guothe ũkĩgera, kũrĩa guothe ũrĩkoragwo rĩ, nĩ guoko kwa Ngai gũkũrigicĩirie, nĩ tha cia Ngai ikũrũagĩrĩra, na nĩ ũhotani wa Ngai ũkoragwo ũrĩ hamwe nawe. Maũndũ mangĩrwo moru makĩria, tiga Ngai ararĩ mwena waku, tiga Ngai ararĩ hamwe nawe rĩ, kũngĩra kũrarĩ kũru makĩria. Ũguo no celebrate na no ũrĩkie mwaka wĩna hinya nĩ kũmenya harĩa ũrĩ nĩ harĩa Ngai arakũhotithirie gũkorwo ũrĩ. Maũndũ marĩa ũrekire nĩ marĩa Ngai arahotithirie gũkorwo ũkĩmeka. Ũhotani ũrĩa ũronire nĩ ũhotani ũrĩa Ngai arakũhotithirie gũkorwo ũrĩ hamwe nao. Thĩinĩ wa maũndũ maya mothe, ndugu yangu na dada yangu, mũhotani na mũtohoria wĩ makĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtũruta na gũtũtaara na kiugo gĩaku, ona gũtũririkania atĩ tũtirĩ aika. Na tũngĩkorwo tũrahĩtũkĩra maũndũ mahana atĩa, presence yaku ĩkoragwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ ũndũ wa assurance ĩyo atĩ gũtirĩ handũ tũkagerera tũkorwo tũrĩ aika, tondũ twaranaga hamwe na ithuĩ. Teithia my brother na ũteithie my sister thĩinĩ wa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kana marĩa mararũa namo. Mwathani mahe assurance atĩ presence yaku ĩrĩ hamwe nao, atĩ maũndũ mangĩrarĩ moru makĩria tiga ũrũgamire hamwe nao. Gĩtũi ũhotani na ũthiĩ na mbere ũkĩonekanaga nĩ wa mĩtũrĩre itũ, ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhotanĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwe Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno my brother na my sister nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo, na ndirĩ hĩndĩ ngagũ take for granted. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũngĩ. No ririkane gũtirĩ handũ ũgathiĩ ũkorwo ũtarĩ wĩ wika. Ngai akoragwo arĩ hamwe ona ũngĩgerera kũ, Ngai arĩ hamwe nawe. Rathimwo nĩ Ngai na ũtinde thayũ, na asanti sana nĩ ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Thengiũ mũno.